Etago Jackson Kivande. Oh yes, Makoyo super. Yes. Aya maisati mucio hatuciwe. Yes. Na kuria we maraine kianirirwo ka kirio pending ka gurathi ate tondu ndatigite kwina horo aca kwera na mundu gwitwo ria Mutharika. Kuria marai dikana kianirirwo. Mutharika maraiga ne ikakitie matuko. Maraiga itabai. Na horo cio ni wambitie kurehera jenzi guku Kenya. Tumbo joto. Tondu hena ungi wi guku. Na neraugite ira. Mutharine kiranereirwo kuria ngira ni maraugire no wina bado. Matire maranirira. Kai sakwera areciria. Nako waithe ko kwifani. Bururi ucio waithe uikoraga na andu ara maikitie kura matia kinyu milioni 3. Malawi. I think it must be a very small country also to say. Tondu ukoraga uria wacinda uiguage na ena milioni 1 ucio ngi nake milioni 1 ciaturanirwo igitige kinya milioni 4 bururi mugima riu ku mwena ucio ri ndui ni macagurite Sakwera tondu Sakwera ari mundu wa Bible ari mundu wa kanitha makimucagura makeheria mundu gwitwo u Mutharika ucio no anyita ucio racoka riu ucio aracoka na miaka anyita makimweheria tondu nake Sakwera meraga atikamera riu ri iguru riria nyonaga no tugio ria nyonaga faracia thahabu iria experience in my visions nicio ndireka atia ndiramurehera gutwikaga thina wa mbere haria mambiririe kuona red flag ya mbere ri ni akinya ni kwandirira cabinet andu atandatu thiini wa cabinet iyo ri mari andu a mucie wake nepotism ona ti nepotism familism abiraganira ramega aba atiriri mundu ucio nagithe ndaraigite ndiakonina nepotism yes na corruption andu mariheagwo wira kuringana na uhegeriru wa wira ucio ritarwe woete giti ukahe boito anyu giti gia cabinet ndio munene wa thigari agikatire aba thiro kyo gora Biblia ri yes makimuigua atonya gitiire ri kiru kia mbere yes andu ake andu ao ona ti andu ake ni andu ao tota Museveni urawonaga ukona murio augire heo kage kamwe tu karita kamwe tu arerire andu oganda the only last chance I want rita riri ni ikigoka ringi mutikanahe tondu hingo ngigenda muhe murio wako ndigoka Africa has a problem. No, it has. It's our business. No, it's not. It's not our business. He's not. It's for few. He's not. Business for few. Utajira atiriri. Nuono na kou. Marakirie marera na atiriri. Kaba irimo rikuwi. Ukira ki? Kaba wira kwa kaba kege kuwi gukira kira gitakui. Zimu likujuaro. Alikuli likakuisha. Nike kaba jogo merie. Ukiraje. Kaba jogo rie. Ukiraje merie. Ino yako ndo yahota kwambia na kuguru. Muko mwana ko cieti tekere guthikiririe. Jogo rie ona no mwere ni waritwo hindi ingi. Wao kumerio ko ndongiariria wida muragicira nake atia wida utire marega macoke hariu hari Mutharika niwe marenda riu ndikiora gugicoka ugikare but the thing is yes it's like the 85 years old man is coming back na riu nikyo ngwikwiraga jenzi ya guku ri iyo maneno inaeka tumbo joto tondu ni maigaga he mundu wa mabitireire na matingenda kumuigua na hota guko uguo muigwe ne katia ni arugama sudi araigiria atiriri ndindagio riari horo wa mundu
wĩra wake nĩ gũikara metha-inĩ arĩkia kũrĩa hũna rĩ ndaigakinya nĩ thengio ũkaribicĩte mũndũ gwaku agoka akarĩa akanyua akahũna ona ndagĩkũra nĩ athiĩ ti ũgũkaribisa ona ti ũgũkaribisa nĩ ta andũ arĩa rĩngĩ ũteithagia ĩ ũgakĩra rĩngĩ mwana wanyu ũkamũrĩhagĩra thukuru agoka mũciĩ akarĩa ena ha gũkoma no mũthenya ũrĩa ihinda rĩgakinya rĩ ona ndakwĩra agĩthiĩ aca ũgacoka kũrĩa ng'ania athire kũ akoragwo kũrĩ thikũ ici nĩaraugire wega niĩ hakwa njũĩ nĩaraugire wega nĩgetha the powers be maikare makĩmenyaga atĩrĩrĩ it is the same man yes who they are dealing with exactly ningĩ rĩ wambe menye atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ makoragwo mega na kũrũgama he maũndũ mega mũno mokanagia na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ warũgama rĩu nĩ ũrauga wĩ mbaloti-inĩ na ũgacoka gũkorwo nĩwe mwene kĩama yes nĩwe mwene kĩama tondũ hena andũ me thutha wa kwĩra marenda kũrũgama na kĩama kĩu na arĩa ningĩ marakĩbatara gũkũhe mbeca cia campaign gũkũbandi in anticipation atĩ ũngĩingĩra augire mũndũ ũcio ndarutaga ona kĩ tũgũthire campaign ona gũtimenya tũgũtirĩ mũndũ wĩ bank account yake hana atĩa ĩna kĩ ona kũrĩa igaga mbia ciake gũtirĩ mũndũ ũĩ nobody knows tondũ ndarĩoneka atĩ akĩingĩra bengi arera andũ ake ndikona kwĩwa mũndũ ũraria beyond 2027 kana ũhoro wa 2027 no 2027 rĩ ODM yahota gũkana kũrwo na candidate mũtikarie mũteti ũhoro wa two term kana one term ndikwenda no 2027 ODM yahota gũkana akona candidate no ũngĩ Rosie okay show me tell me no, they are professors of politics. I'm telling you. Yes. I'm telling you. Na rĩrĩ, na go take advantage ya gullibility ya Kenyans. Yes. Taking advantage of that. They really do so well. And they are masters. Yes. They know maũndũ macio. Rĩu koguo tutirĩ ũndũ ithuĩ tũkuga. Aca. Tũkuga ithuĩ tũgweterera tuone kĩ? Maumĩrĩra. Mũthako. Tondũ ndireciria rĩu ona korwo no ũhurũke rĩ. Ĩyo ũtuĩke nĩ wahurũka. Yes. Uthie kwa Ngai rĩ na gũtuĩke atĩ nĩ wagĩa mũnyaka mũno no aingĩra ikenero rĩ ndũngĩaga rũgano rwa Kenya ũngĩheaga andũ a Malawi atũngĩcemania nao arapũngĩcemania nao na South Africa na kũrĩa kũ ona kana ona rĩngĩ kũhurũka ona ngiuĩ ndagĩthiĩ gũcera Malawi ndũngĩaga story ĩkũmera you see back in Kenya what we do ndũngĩmera ũhoro wĩgiĩ ciaca ndũngĩikara metha-inĩ ya ciaca wage kwaria na ndigagwo atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie atĩ ciaca ti wĩra nĩguo ndigagwo atĩ areciria tu atĩ mũndũ arenda kũingĩra hau nĩgetha athiĩ agateithie no wakwĩria ona gũkĩrĩ nyamũ ĩthomagĩrwo ĩtagwo political science no wakwĩria atĩ ciaca ti wĩra o ũguo ũrokaga nduthi-inĩ yaku ũkĩrĩ mũndũ ũrokaga wĩra-inĩ wa ciaca tondũ ciaca nĩ kĩ nĩ wĩra and it pays very well it pays very well it pays koguo usikae hapa ufikirie mũtharika atĩ gũcoke na itebai nĩ kũrora iguta rĩrĩa atigire na mwena ũrĩa mũhake wa tothi ti atĩ nĩ kuona onete mahĩtia marĩa mekĩkĩte atĩ arenda gũka kũmarũnga aca ona rũrũ mũnene aroka gwĩka gũtirĩ aroka kuoya kanyamũ karĩa atigire gũkũ rĩ ti atĩ nĩ maajabu kana rocket science kũigua baba ekĩ ballot-inĩ 2027 ona korwo hĩndĩ ya handshake rĩrĩa ya 2017 korwo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ arũgamaga gũtuĩke atĩ nĩ arũgamaga 2022 baba angĩarĩ o ballot-inĩ thutha wa handshake angĩarĩ o ballot-inĩ mang'ethanĩre na ũrĩa mekĩte handshake nake na nĩgetagwo enigma nĩgetagwo ũguo nobody should tell you atĩ ndakarũgama atĩ agakorwo thutha wa president who tells you ĩyo nĩ ciaca
Na nĩ wĩra. Na nĩ wĩra. Yes. Angĩkira one nĩ arabatara masociare ni there na kuonia mũtongoria wa bũrũri arĩ o kuo rĩ. Angĩmuonia atĩa? Akũmũria kũrũgama. Na githĩ ti arũgama. Rĩu 2027 rĩu ithe tũtiratirithanirie hau tũratirithanĩrie. Ona ti kũmwĩra. Njigua baba nĩ thimũ aregaga kuoya. Tũrĩa aregire kwĩra Karosi. Ndangĩkwĩra thimũ. Ngĩmera atĩ. Ona Karosi akiugaga nginya ũmũthĩ. Ona rĩu ndoyaga thimũ. Ũcio baba nĩ mũru. Romeya na kuaga thimũ. Aca. No akũnengerwo. Ndake na PA. Ĩni. Akanengererio. Kana ngerwo ng'ania nĩ arahũra. Na githĩ ndiakwĩrĩrwo kana njĩra ũcio nĩ arahũra. Ĩragwo SKM is calling. SKM is calling. Ona bo SKM is calling. Rĩu ndĩratigire. Ndũngĩkĩhũrĩra mũthuri thimũ ithatũ inya na ndaroya. Na nĩ ũracoka kũmuona gũkũ TV-inĩ. Awatũra nake. Ndĩramenya ndacenjetie raini. No menye mũndũ ũgwĩtwo Matha no arĩ running. Running mate. Wake. Yes. Matha rĩu atũraga ũrũra gũkũ akiuga mũndũ ũcio ũrĩa mũru. Amatigĩte hani. No the guy. Kaũndũ kĩndũ kĩaregire mbica ya KICC ya mweka nĩ aregire kuma mũtũinĩ. Mbica ĩyo rĩ. Mũndũ wa wonekete hau akĩwĩka ũguo. Arĩte nginya mũgeka. Yaregire kuma mũtũinĩ wakwa biũ. Bũrũri ũyũ rĩ. Bũrũri ũyũ nĩũkoragwo wĩ bũrũri wa maajabu. Wambĩrĩirio na kuma hĩndĩ ya Kĩvoito na Mwathani amũhurũkie. Kũu ahurũkĩte. Kĩhurũke o kũu. Hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ yambicirio ũtukũ rĩ. Bũrũri ũyũ no wambirie kũgĩa na theatrics. Wambire kũgĩa na theatrics. Gĩtũma handĩ katiba ĩthondekwo na watho ũcio wa kwambicwo wĩkĩrwo hau katiba-inĩ. Ũtikanage ũngĩ. Ũkambicwo ũtukũ. Ũtikanage ũngĩ ũkĩoya mbica gĩtarĩ nginya kĩanĩrĩre. Bũrũri ũyũ tũrĩte theatrics. Na baba achezaga game ciake wega mũno. Game ciake? Yes. Koragwo ciĩ chonjo. Koragwo ciĩ chonjo kabisa. Ona ũrĩa gwaikara ambire agĩthiĩ na gũkũ nja wa bũrũri. Ona hau nĩho eteirwo rĩtwa baba. Baba when you are away. When you are away. Uhuru nĩ gũtũnina aratũnina. Baba when you are away. Mũtu nĩ wahaicire andũ nĩguo mamwĩraga. Yes. Akiuga baba akisharudi ni kuangalia mambo ya watoto yake. Gĩgĩtangathwo. Akĩrwo ndanahota. Akĩra Migunoka. Yes. Njitĩrĩria maguta mũthuri. Njitĩrĩria maguta. Tuthiare Uhuru Park. Ndio Kalonzo rĩ. Batigĩtwo na gũkũ. Barĩ na Wetangula. Batigĩtwo na gũkũ rĩ. Kũrĩa Karen. Beni tũmeterere thimũ ya Nigeria. Nĩo baba ekũmahũrĩra nayo. Na agĩtiga horia nginya TV. Bacoga kũigua. Acoga kũigua. Atĩ mũndũ nĩ atuĩkire kĩ? President. The people's president. The people's president. Nĩ atuĩkire the people's president. Mĩguna thutha ũcio rĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ. Handũ ha manyite baba ũcio wa apicwo rĩ. Wanyitire Mĩguna. Mamũtwarire nja wa bũrũri ena tari. Tari. Ũrĩa ũkũiyũrĩte theatrics. Yes. Nĩ mĩnyonyo. Ti kĩndũ kĩngĩ. Aca. Nĩ mĩnyonyo. Ndũkahenio. Rĩu Mĩguna aragĩrio Twitter-inĩ. Ndarĩ handũ hangĩ forum ũngĩ ũngĩmũigua. Aca. Na kuga ũrĩa baba e mũru. Na banene andũ arĩa mana interact na baba na mtiko na baba rĩ. They say he's a bad man. Yes. No rĩu arĩa mamũthiũrũrũkĩirie thaa ici rĩ. He's a very good person. Yes. Yes. Koguo nĩ mwena waku ũrĩa wagĩtwo kĩ? Ũrĩa ĩrathiage. Rĩu thaa ici ona Mĩguna gũcoka gũkũ. Ona acoka ndakorwo na impact. Aca. Ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kana nĩokire kana ndarĩ kuo. Kwĩgo arĩ a very good newsmaker. Yes. No rĩu nĩraitĩrĩirie baba maguta ũguo. Nĩwanyita? Yes. Njata yake. Rĩu ti kũrĩa kwĩragwo atĩ nĩ kũgwa yagũire. Ĩyo nanga ndĩagũire. Nĩ kũhuka. Yathire na kũu igũrũ biũ kũndũ ĩtonekaga.
He's no longer there. Ona akiandika tweet ona ugi ati nobody takes him serious. Nobody takes him serious. Yes. Nobody. Athireire ha. How? Athireire hau. Agĩũka. Baba nĩ mũndũ maajabu. Na baba no akonini ũkona atarĩ itherũ. Yes. Hĩndĩ ĩno manyitana hĩndĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ. Hĩndĩ ĩno ya 2022 rĩ. Na mahotwo rĩ. Era kĩonia atĩrĩrĩ we ĩkĩraga thaburia mũtwe. Ĩkĩraga thaburia mũtwe. Tonia ndũrĩa ũtu. Kĩoni nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria kĩrĩa arauga. Ona kĩoni araugire mũthenya ũngĩ. Mũndũ ũcio andigire ndĩna thaburia mũtwe. Ũcio ti mũndũ wa gũturasto. Arona mathiũrũrũka gũkũ mataũni ma Nairobi matũra ma Nairobi makĩhũragwo na tear gas makĩaragia ũhoro wa ng'aragu ũhoro wa ngaũ anga atĩa nĩ gũgwĩka we acoka akira mahũrwo na tear gas we Kalonzo na Martha acoka kamũrango ga thutha athiĩ agũthagũtha kamũrango ria mũthuri baba ekire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ya Gen Z rĩ akĩra nake atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ũrĩa mũrauga ndathiĩ kũu yes wanyita nginyie mateta rĩu wega rĩu athuri maikare thĩ marie reke nginya kũu na tũkĩmweterera twĩna kĩrĩa nene mũno ũririkane tondũ wambe ũmenye kabineti nĩ eka atĩa nĩ yabunjwo wanyita kabineti nĩ yabunjwo rĩu nĩ tweterera tuone kĩrĩa gĩgwĩka atĩa gĩkũrugwo tondũ nginya rĩu baba nĩ athiĩ twahorera twaigua ũhoro wa nyamũ ĩretwo broad based wathio kũrĩa Bomas kaũndũ keho tũgĩcoka kũigua twaigua mũndũ wĩtagwo Badi nĩwe ũrarora mbia nĩwe ũrarora mbeca aba bathi ugate arathikora na baba rĩ oye baba nĩ mũnene rĩ kaingĩ na kaingĩ hangĩkorwo hena president na baba na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki deputy president deputy president etwo rĩ amba gwĩta baba nowe baba ndarĩ taitũ okay arĩria andũ acoke nĩgetha acoke ete president no that guy is the problem that man is the problem of this nation andũ arĩa mathiũrũrũkire arĩa mahũrirwo na tear gas yothe ndamwĩtigĩrire hĩndĩ ĩraigirie atĩrĩrĩ atĩ njogo ya meri iria itingano itigarĩtie ahoretio nĩgĩthiĩ kũrurumĩra nda ya njogo nĩguo ndamwĩtigĩrire ndikariganĩrwo nĩ kau gatikariganĩra na ciama iria ũkĩte nacio iria anakorwo nacio na kĩndũ negotiation yake kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa wothe ekaga tarĩu ona mũrathe matangĩmenyete hĩndĩ ĩno ya handshake ti mũndũ woĩ no president owe tu waiguaga atĩ ũhoro ũcio kamwana ndaratũhete ona deputy president wa kwa ihinda rĩu onake augire onake oneire TV-inĩ baba agĩũka mũndũ ũngĩ Kenya ĩno kũhora maũndũ ũgĩũka mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ and let me tell you maũndũ mangĩ nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũcitandwo mũno na ũkamenya the pattern na ũkarora who you are dealing with nĩwanyita ũrĩa ũreka atĩa ũradeal nake nĩwona kiugo bondo ona gĩtioĩkaine ũguo mũno aca nĩ kwari andũ mathiũrũrũkire gũkũ makiugaga maratwara mũthuri ũcio kĩ bondo wanyita haya tũgĩthianga we ndwekiragĩra ũguo na gũcũka gũkũ acũkaga akirĩte oro ũguo rĩ ũgĩkĩambĩrĩria gũtuĩka ũgĩũka mũndũ ũngĩ akiuga ona ena mĩtego arĩte mĩtego kũndũ guothe mĩtego ĩkĩmũnyita we mwene nonaga mbĩa anyitwo mũndũ amĩnyitaga mũtimo ũkamĩingĩria njau
baba riu atuikaragia State House ando ngokora nyeki-inĩ kũu uri gwatuikaragia aikagira makore president gwatonyagira ona ndĩreciria gũkũ mũthondekere rumu rĩu angĩcererwo taũni ndagatinde akĩambata kare na atinde akĩambatana gũkũ agakũ ngwĩciria rĩu mwakĩre handũ tondũ ũcio rĩu no gathimo rĩu no gathimo akoria mũthuri wĩkuo rekengerere hau rekengerere hau akinya ngĩti-inĩ ngĩti ikaingũka baba rĩ hĩndĩ ĩmwe thirikari ĩno rĩ tondũ noyo no tũmĩtire thirikari ĩno tondũ it is a Kenyan government rĩ ĩkĩambĩrĩria gũcukacuka mũndũ wĩtagwo GW Jimmy Wanjigi wanyita magĩthiĩ harĩa hake akorwo na mĩrũthi onanga mĩrũthi anga nĩ arutire ndirigĩte kũmĩona harĩa mũthaiga harĩa mũthaiga magĩthiĩ makĩmũkora mendaga kũmũnyita ena nduthũkira mĩcinga baba akĩhũrĩrwo baba ahũrĩrwo rĩ hĩndĩ ĩyo thirikari rĩ GSU na arĩa metagwo ngareke na arĩa angĩ othe rĩ marĩ hau mekwa Jimmy Wanjigi wanyita baba oka akĩmera mehere na magĩka atĩa makĩehera akĩingĩra aingĩra rĩ ndaumire tuko ciothe araire kũu na thigari ciugaga we na Wanjigi matiũĩ harĩa araire ũguo nĩoĩ Rĩamenya harĩa Wanjigi aithĩte aingĩra ũguo ndacokire kuma na Wanjigi ndanyitirwo thigari ikĩmwetha kũu Wanjigi okĩrire kuga mahũrahũrĩte gũkũ gwakwa guothe gũtirĩ handũ matatuĩte na moraga nginya icicio makĩnjetha hĩndĩ ĩyo baba ekũu na mahĩtũkire gwamera reke inyingĩre no that man is the problem. Yes. You tell me. Mũndũ wa gũthaka nake baba. Ũcio. Ndũngĩthaka nake. Ũcio ti mũndũ wa gũkĩra ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Ti mũndũ ona akora kĩrĩa agakorwo baroti-inĩ. Ũcio mũtikanageria kũmwĩra atĩ athiĩ Bondo. Aca. Ũcio kuma thirikari ya Moi ĩtũraga yugaga athiĩ Bondo. Na ndarĩ kũndũ athiaga. Na ndagaga gũkorwo mũico no arĩingĩra thirikari-inĩ. Mũico kaĩ thirikari ya Moi atarĩ kuo. Ya Kibaki rĩ tigwa negenaga nĩ mũgeka ya Moi tigwa arĩ engineer wa mabarabara ndatu yake tigwa kĩrĩa ũcio atũmire minister wa mabarabara engineer wa barabara ũcio atũmire Saitoti aige there comes a time ũcio rona ndĩ mũndũ aigaga bũrũri mbere ya maũndũ make we mwene when the nation is greater than personal interest Kasarani baba. No, ask them, they will tell you is the problem. Agĩũka hingo ya Kibaki, agĩũka. Ũmenye ũkĩrũo. Waiga ũkĩrũo no menye ambĩte kũrũnda Kibaki hĩndĩ ya kĩrĩa. Ya nyamũ yetagwo referendum ya macungwa na kĩrĩa. Na irigũ. Akana marigũ. Maarĩ macungwa na marigũ. Akĩiga Kibaki thĩ. Tũgĩoka tuoka 207. Yes. Kibaki ona mũndũ ũyũ rĩ. Ũyũ no twĩhĩtithirie ũtukũ. Kibaki atarĩ aratarĩria wega rĩ. Arĩ State House magĩitĩrĩria Kibaki maguta ũtukũ. Baba akĩrehe thĩna gũgĩũka mũndũ etagwo kuma kũrĩa South Africa etagwo Agakirigira Akanau na aya Kofi Annan Kirigira arĩ wa mĩgũnda na nĩ Kofi Annan wokire agĩũka nĩ kũiguithania magĩka atĩa magĩthondeka thirikari nuthu mũgate etagwo ya nuthu mũgate ona ũmũthĩ ũyũ etagwo ya nuthu mũgate rĩu kwĩ andũ gũkũ maigaga unajua anapenda serikali ya nusu mkate katika hii yetu hawezi ingia ũcio ti mũndũ wa gũthakwo nake aca ũcio nĩ chess master we mwenyewe chess master thĩinĩ wa game ĩno gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ wa mũrĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa mũrĩa ona arĩa mamwĩhĩtagĩra maharaga kabuti tareke ngwĩre ndũiguaga ta rĩu ũrĩa aganagwo nginya nĩ president etagwo Ndugu na my brother Ndugu yangu na akaiga my brother aigĩte bũrũri mbere yake we mwene
Oyo ndo athake nake. Oyo ndo athake nake. Yes. Oyo ndo athake nake. Na akoragwo mweupe. Uti handu kamwe. Ukamũnyitĩra. Atoigwe kwena kadiro keho. Kagwo ndo kamũrũri. Mweupe. Mweupe. Wathi horo wa mĩgũnda ndũkamũigua. Kwerwo horo atĩ wa corruption ndũkamũigua. Na maũndũ marĩa mendetwo. Ndũrĩ handũ ũkamũigua. Aca ndũrĩ handũ ũkamũigua. Ũngĩmũthitangĩra kũ? Gũtirĩ. Na ndũkamuona kanitha. Mathiaga. Aca no kamagongona-inĩ. Mũndũ akua. Ndũmuonaga kũu. Ona harambĩ ũraigua arutĩte kĩndũ. Cia kanitha. Ndarĩ aruta kĩndũ. Na ndetagwo harambĩ. Ũramũigua. Aca. Ũna tũndakoragwo. Ndekaga atĩa. Ndĩraigua handũ hena kĩgĩna atĩ gĩkĩ nĩ kĩa ona rĩrĩa retagwo the opposition leader. Ũrĩ waigua. Kana prime minister. Atĩ ngiri 500 ciaima kwĩ prime minister. Kwĩ prime minister kana kwĩ opposition leader kana kũrĩ ũ. Ahũrĩrwo hĩ. Ona kanitha nĩ kwĩna ũndũ. Karĩ harĩa mbere. Mũno mathiko-inĩ. Mathiko-inĩ ma andũ a prominent. Gwĩciĩ mũndũ wa kwĩra atĩ Bondo. Aca, atĩ Bondo direct. Atĩ Bondo. Akiri wega Bondo Bondo ni hiyo state house hiyo. Rĩu atonyaga tarĩ. O mathaa marĩa kwenda. Na kana kĩo nĩ makĩaragia. We no we thimũ yaku ũhũrĩre mũndũ ta ũcio thimũ. Ũrĩa we wĩke oni. Mahũrĩra tiagasi. Ningĩ there is one thing. Yes. Baba is in government. Yes. As we are speaking. Kĩoni rĩ. Ndiũĩ kũrĩa arĩ tondũ ona ti opposition. Tondũ ona ti opposition. Ndũkĩmenya kũrĩa arĩ. No ta ithuĩ. Rĩu baba no akũhũrĩre rĩu we. Deja vu technology.